Mareto kuhaririirie Kiriribi hwaini. Hawa cartels ya mambo ya mafuta watakipata. President Ruto kugania hotorete kunina ugumania thogorini ya maguta. Huyu waziri anaitwa Aden Duale ndiye mwizi sugu katika Jamhuri ya Kenya. Mungithaniro kugitania president na thogori ya gugo ya maguta. Sasa Sabalat ambao ni wale ambao walikuwa wanaongoza mwanzo kama Uhuru Kenyatta, watu ambao sasa wanakaa ni kwa sababu ya wivu mingi. Wengine wanatueleza, wanatupatia lecture mrefu. Mimi nilisema, sijui mimi nilisema. Uhuru gwekire miguni president na athiriti yake. Na Cristiano gukugwira thiguku ya Ithiokiro. Kristo ni murioku nicio ngeithi cikuiguikaga kuri a Cristiano aige muthenya wa umuthi magikungwira kuriuka kwa mwathani Jesu Kristo. Na kugo studio ukajitikiria kunyitana gunyitio geni thini wa mutaburuko wa mohoro maito makiriribi amwandikitwo mohoro muthi matinda kona ciothe magikumathira mohoro maya nigetha makumenyithie uria bururi watinda ukigariura girito riakwa ni wa Karura Wanyutu muteithiriria na njira ya Sheko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria ni ati President William Ruto ni arutite mukana mururu akiuga maafitha a thirikari aria marigitanitio na ungumania thugurini wa maguta ni megutacukirio makinya mahiu. Ruto aigite thirikari yake ndikuhe ungumania mweke wa gwithegea bururini agitiritithia thirikari yake nikinyukitie makinya marumu bara-ini ya ungumania na kung'ethanira na ithugu. Mogi wa Maina niwe uratuhingurira na riboti ino. Itura-ini ria Impopong mwena wa Transmara ya Ithwiro kauntini ya Narok nikuo President William Ruto anyitanire na Cristiano igongona-ini ria kiumia kia Ithiokiro mabura-ini maya ma thigũkũ ya gũkua na kuriuka kwa Jesu Kristo. Guko arikuwa president onanitie marakara make na maafitha anene thirikari-ini aria maratigire wira muthi wa Jumamothi thutha wa kugiritanio na ngukumio ya kurehe maguta matakinyanirie ikiro bururi-ini. Hawa cartels ya mambo ya mafuta watakipata. Hawawezi kuhepa kwa sababu haiwezekani katika taifa letu la Kenya. Watu waone tuko na shida ya Middle East, wanajaribu kuja kukoroga shida ingine hapa Kenya. President augete ithugu ici iria irenda guikia bururi ugwatine wa unyihu wa maguta itikwirisha rushamio rwa watho. Akiuga thirikari yake ni igite rekodi numu ya kuhitana na ithugu honge-ini itiganite iria ikoretwo igikugia muingi na thirikari wa Ram. We finished the cartels in the fertilizer sector. We finished the cartels in the sugar sector. We finished the cartels in the coffee sector. We will deal with the cartels in the oil sector. And that is as clear as it should be. Ruto oigete gutire na mweke o wothe wa ungumania gwithegea thirikari-ini yake. Akiuga gutire mundu kuiguirwo tha gutekumakania no kana no hoka ne bara ya kung'ethanira na kuhukia ungumania. Hatutaongea juu ya mambo ya ufisadi. Tutafanya yale ambayo yanatakikana ifanywe ndio ufisadi ikome katika taifa letu la Kenya. President atariria bara ya kuhitana na ungumania bururi-ini ni igite na maciaro kuria oigete ithugu urimi-ini wa kahua mashani igwana iria ni ihitanitwo nacio na riu arimi ni marona umithio wa urimi wao. Tukawa na cartels ya mambo ya kahawa. Hawa cartels ya kahawa tulishughulika na wao. Leo wakulima wa kahawa wanalipwa 120, 130, 140 shillings ile walikuwa wanalipwa shilingi 50 kwa sababu cartels tumewakomesha. Hĩndĩ oyo utetini wa bururukite igongona-ini riri riria rigomithanitie makanitha 18 atongoria aki uteti makiuria a Cristiano gutirithia President William Ruto nginya anyitie itena riake ria keri ria wathani. Tukisema 2 term, mimi nakubali ni 2 term. In fact, the debate we should be having is not about 2 term.
The debate Kenyans should be having is what is going to be the margin between him as our candidate, as the people's candidate, as the candidate of Kenya, na wale wengine. Girifotera Inoro TV retware kwa ni Mwangi wa Maina. Akristiano vururine thiyothe makongoire kiumia githeru kia iriukiro kanitha-ini tiganite. Kanitha-ini wa Holy Family Basilica igongona ria mitha rigitongorio ni muthikabu munene Philip Anyolo ihinda-ini riri ria iriukiro ria Kristo muingi uhunjiirio gutheremia wendo na mwihoko. Mase wa Dio Murithi niwe tuhaririirie riboti ino. Kanitha-ini wa Gatoreki wa Holy Family Basilica Nairobi, akristiano magomanite igongona-ini ria mitha ria kiumia kitheru na kia iriukiro. Igongona riri rigitongorio ni muthikabu munene Philip Anyolo. Ndumiriri ya mwanya ya wendo na tauri Kristo onanirie mutharabaini ikibujio na kuririkania akristiano bata wa mwiboko maritagedi. This message is the message of love which Christ himself set forward as a commandment, the new commandment for everybody of us. I want to ask Kenyans to imitate what Jesus has taught us. He died as Jesus, but he rose as Christ, overcoming death. Simply meaning is alive in matters of our faith within our midst. Muthikabu munene wa Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria ndumiriri-ini yake akioria akristiano kuboera atongoria ma bururi ogite bari bata kugia na mwiboko ati maundu no mekwagirira. Kristo aratuwa ni muriuku kwina mwihoko tuhoe tunyite guoko gwake na tuthie na mbere no turo ona riria tuona utongoria riria ugwite ukaremo ni gututongoria na njira njega riria marathire marakinya handu na makurumana maratwagira gitio hari ona mwihoko wa utongoria mwega na njira mbere ya kugarura ngoro na meciria matongoria itu aria mayuritwo ni mwitio aria mayuritwo ni wiyendi na tamaa. Mwathani ni akumahutia na magarura. Kanitha cia ACK okongoiri-ini uyu makiboya na kuina nyimbo cia iriukiro. Ndumiriri ya muthikabu munene Jackson Ole Sapit yuma kubinyiriria muingi gucokanirira na gukoro na kiambiriria kieru. May this holiday season of Easter renew our energy, our strength, our resolve to look into a future that is brighter and that is hopeful, not only for this generation but for generations to come. Onacio kanitha cia kiroho itena tigona thutha ibinda-ini riri ria Easter kubujia bata wa utongoria mwega bururi-ini. Ndumiriri ya mambura na kuriuka gwa Kristo ibujite nyumba-ini cia iboero arumiriri makiorio kuthie na mbere na kurumia witikio na mwirigiriro. Giribotera Inoro TV jetago Masi wa Dio wa Murithi. Kugina kuo President William Ruto erite President wa tene Uhuru Kenyatta ati Ngai niwe wamburaga mundu urio utuika president. Miria President yukite kiumia kimwe thutha wa President wa tene Uhuru Kenyatta kwira muingi ogaikia kura na wihuge githurano-ini kia mwaka ukite. Batoni cia President nacio nicigirire President ucio wa tene makimwira atigane na uteti. Thutha wa President wa tene Uhuru Kenyatta kwira muingi na atongoria a kanitha mathurime atongoria mbere ya maikitie kura na rita riri maikie kura na ugi ateti nigemetagwo ateti makoragwo na uki wa rurimi na no ndamwirire no ni horo wanyu President Ruto ni amucokeirie akimwira atige kuhe muingi mwerekera urio kuoya. Wengine wanatueleza, wanatupatia lecture mrefu. Mimi nilisema, sijui mimi nilisema, sijui mimi nilisema. Ile ulisema ni yako, lakini ile itafanyika ni mapenzi ya Mungu.
athiĩte na mbere na kuuga na hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku gũtirĩ mũndũ wonaga ta mũingĩ ũngĩamũthurire ta president, no arĩa matendaga athurwo macokire gũconoka ndagĩka ya mũthia. 2022 wengi hawakuamini inawezekana, lakini Mungu alipanga. 2027 Mungu atapanga vile mambo itakuwa. Ile mimi nawauliza wa Kenya, tuweke amani na tupige kura kwa pamoja. Hiyo ingine Mungu atapanga. Augĩte arĩ na mawĩra ũrĩa arutĩire mũingĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ĩrĩa akoretwo wathani-inĩ nĩ mũiganu kũiguithia mũingĩ ũkamũhe itena rĩa kerĩ. Kwani kuna kiongozi anachaguliwa kwa makosa? Kuna kiongozi anachaguliwa kwa bahati mbaya? Kila kiongozi, Biblia inatuambia kila kiongozi ama uongozi uliopo umeruhusiwa na Mungu. Kwa hivyo hata uwe na ushawishi kiasi gani ama uwe na mambo kiasi gani, wewe hautaamua, ni Mungu ataamua. Mbũtũ ciake itongoretio nĩ ateti a ODM nĩ maiyũkĩtie rĩtana rĩa President Ruto makĩũria President wa tene eheranie na ũteti wa bũrũri. Mheshimiwa Uhuru, huyu President Ruto alikufanyanga makosa gani? Tueleze tu tuelewe. What is it that he did so wrong that you can never forgive him for? What is it? People are so jealous kwa sababu nafanya kazi mzuri, kwa sababu watoto wetu wanasoma because of their funding model, kwa sababu vijana wetu wameajiriwa kazi. You've employed over 100,000 teachers. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ kũrĩ na mũhuhu wa ngwatanĩro gatagatĩ ka mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua na President wa tene Uhuru Kenyatta, ngwatanĩro ĩrĩa na njĩra nene ĩroneka ta ĩngĩkorwo ĩrĩ ũgwati mũnene harĩ gũthurwo kwa itĩna rĩa kerĩ kwa President Ruto. Kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ ũcũthĩrĩirie ũteti na maitho merĩ wone mwerekera ũrĩa ũteti ũkuoya o ũrĩa gĩthurano kĩrakuhĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua aigĩte gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩ rũhonge-inĩ rwa maguta nĩ ngukumio ĩbangĩtwo na itanya rĩa kũgetha mbeca kũhetũkĩra thũgũrĩ ya maguta mũbango-inĩ wa G2G, akĩgiria President Ruto ithabu-inĩ na kuga nĩwe mwene kĩũndũ gĩkĩ gĩothe. Mwandĩki witũ wa mohoro James Gatimo ena ũhoro ũyũ na makĩria. Arĩcera-inĩ mwena wa Gakoe Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua oigĩte kĩhuhũkanio gĩa kĩriga kĩrĩa kĩrĩ rũhonge-inĩ rwa maguta atĩ nĩ ndama ya ngukumio ĩcoretwo ĩgakinyanĩra na maabitha atatũ rũhonge-inĩ rũu arĩa merĩga gũikio ngono nĩ maabitha a rũhonge rwa ũthuthuria nĩ ngayũkanĩro yeyumĩririe gatagatĩ kao na aramati a maguta akĩingĩria President Ruto gĩthigithigi-inĩ ĩno. Sasa usiku ndio nimepata maneno kamili ya kwamba ni vita ya biashara kati ya Ruto na wafanyikazi wake. Tangu serikali ametengeneza faida trilioni. Oho Gachagua ateterithĩtie maabitha acio atatũ magũrire maguta njĩra ya thiri kũhetũkĩra mũbango wa G2G, akĩrehe maguta gũkũ bũrũri-inĩ kũhetũkĩra kambuni ngũrani, na ũndũ ũrĩa Gachagua arauga ũtakĩria maabitha angĩ a thirikari. Ile enda nyumba yako ile yako tunakufanyia na hiyo na wameuda kitu, unanyang'anywa biashara na ile watu wameandika kazi. Ndiye akaamua kuwashika kwa sababu ni mwizi anaibiwa na watu yake wafanyikazi. Sasa hii wafanyikazi wanaimbia na unajua mwizi hataki kuibiwa. Ciĩgiĩ kũheana na wandĩkithia wa ibandĩ cia bũrũri kũrĩ a Kenya, Gachagua oigĩte ibandĩ itireheanwo na njĩra nginyanĩru kũrĩa mũng'ethanĩro ũranyitwo mbaru. Mambo ya IDs tumepata habari ya kwamba vitambulisho haipeani area zile zinapinga William Ruto. Hapa Mlimani, Nakuru, Kisii, Kakamega
Pwani inachukuliwa tu kwao. Tunataka kumwambia Registrar of Persons, we'll have a meeting tomorrow. If you don't stop discrimination and issue IDs to everybody, we shall request Gen Zs to occupy your offices across the country. Magaretia Gachagua marauga orumwe wakire madungianyanya karingi na oho na hinya mweru undu uria marauga ni ukahotithia gutitimura William Ruto kuma wathani-ini. No hindi ria turonire ati tugithie Isa Uhuru wa Kenyatta ni ndikira kugucia utu wake ugwoni makoro subiri na na gikeno muno ni tondu bosses ciakwa eri nimwe ngoragwo kuria kwa Uhuru wa Kenyatta wira na riu kiama ngoragwo kwarigana wa Gachagua atumia ciĩko ngi nĩ ũndũ wa andũ acio kũnyitana nĩ ũndũ wa hatirĩ kura yagĩrĩire gũkorwo ĩkiuraja ciothe twagĩrĩire gũcokeria gĩkabu kĩmwe nĩgetha andũ acio mone ti wega atitwamarithia makĩona atĩ gũtũrĩha wega andũ a matũrĩha wega na wega na gũtũrĩha wega na ũru. Iguru ria uguo Gachagua erĩte President Ruto atiga kaimana gutuma athiriti yake kuruma na kuhaka President Mũhuru wĩra Uhuru Kenyatta kuona nĩ kũmũima gĩtĩo kĩrĩa kĩrĩ gĩake akimenereria kĩũndũ kĩu. Wewe hapana tukana kiongozi wetu Uhuru Kenyatta. Nimeambia hiyo vijana wanatukana Uhuru Kenyatta mkome. Uhuru Kenyatta hapana ya rika yenu. Uhuru Kenyatta ni mfalme. Ni kiongozi wetu ambaye amestaafu. Giri Fotera, Inoro TV. Njitagwo James Gatimo. Na thirikari nĩ ĩtete ciringi bilioni 2.9 njama-inĩ ya gũthoga kwa rekondi cia mĩtambo ya ĩrĩa ĩgwetanĩtio na maabitha a rũhonge rwa maguta. Kũringana na minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi, thirikari ĩrateaga ciringi 43 o harĩ lita thĩinĩ wa lita milioni 68 thutha wa rekondi cia maguta gũthogwo. Jenga wa Wabui nĩ wĩna riboti ĩno. Minista wa hinya wa kuhuthika ni arekereirie riboti ĩrĩa ĩronania ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrĩtwo nĩ ciringi bilioni 2.9 njama-inĩ ya gũthoga rekondi cia maguta ĩrĩa ĩragwetanio na maabitha rũhonge rwa maguta. Kũringana na Wandayi, kĩganda kĩa maguta kĩrĩa kĩ bũrũri-inĩ wa Arabu marĩa Kenya ĩrenderio kũringana na ngirimiti ya thũgũrĩ ya gatagatĩ ga thirikari ĩyo nĩyo G2G, maguta macio makinyire Kenya na thogora wa ciringi 140 na 111 o tani kũgerera PMS XMT Force Mercury. No rekondi-inĩ iria irerĩkana gũkorwo ithogetwo cia One Petroleum handũ-inĩ ha PMS Petro XMP Paloma mamakinyirie na ciringi 1,980 na 855 harĩa hena ũtiganu wa ciringi 58,000 na 744 o tani, kuga atĩ o lita ĩrorirwo nĩ ciringi 43.4, kuga atĩ harĩ lita milioni 68 ĩrorirwo nĩ ciringi bilioni 2.9. Wandayi athiĩte na mbere na kuga Kenya ĩna maguta ma kũigana na gũtirĩ tũrĩa nĩme tũgwĩtĩkĩrio gwĩtongia gwĩtũkĩra mbara ĩrĩa ĩhutĩtie thoko ya maguta nĩ ũndũ wa haro ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere Middle East. Maya magĩthiĩ na mbere thikũ ĩmwe thutha wa maabitha atatũ a rũhonge rwa maguta bũrũri-inĩ gũtiga wĩra, ũmwe wao arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa maguta Daniel Kipto. Rĩu rũhonge rũrũ nĩ rwanĩrĩire Joseph Okech ta mũrũgamĩrĩri wa ihinda rũhonge-inĩ rũrũ. This was a unanimous decision by the board members. You can see we have directors who are physically present here and those that are all online. So we had 100% concurrence that Dr. Joseph Okech is the right person to fill in the position of the acting Director General of Energy and Petroleum Regulatory Authority in the interim basis. Okech akoretwo mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa hinya wa thitima, makiuga ena ũtaaramu wa makĩria ma mĩaka 25 na ena ũhoti wa gũtongoria rũhonge rũrũ na wĩigĩrĩrĩki. O maugĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie wa kwenjera ungumania wa gũthoga rekondi cia wĩigi wa maguta ũrĩa Kipto agwetanĩtio naguo, na ono atarĩ na mahĩtia nĩ egũcokereria wĩra-inĩ wake. As at now, it's allegations and there is an agency dealing with that.
and we cannot exactly say how long this will take, but we are hoping that this will be concluded within the statutory timelines, normally within 6 months, and then we can be able to make some progress in terms of then finding the substantive DG. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui. Tuguthi na mbere na riboti citũ nĩ atĩ matukuya nĩmo maihũire aikari mwena wa Dandora Phase 2 thutha wa mwanake wa mĩaka 21 gũtharĩkĩrwo na kũragwo na njĩra ya ũnyamu. Wakĩeha makĩria nĩ gũkorwo mwanake ũyũ akoretwo akĩruta wĩra ũyũ wa ikanga agĩetha bithi ya kũingĩra thukuru mũnene wa Chuka. Aikari, matereba, makanga na ngari marũrũnganĩte nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Buruburu magĩkinyĩra kĩhoto kĩa mwanake ũyũ. Mwandĩki witũ Njoki wa Mwangi nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Itu rĩake nĩ rĩgũmĩire bamĩrĩ na aikari a Dandora thutha wa mwanake ũmwe kũragwo hwaĩ wa ira akĩinũka. Aikari, matereba a ngari o hamwe na makanga a mwena ũyũ mambire kũrũgamia mawĩra mao na kuoya thabarĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Buruburu, itanya rĩao arĩ kũheo anja na kĩhoto thutha wa kũragwo kwa ũmwe wao Joseph Mwangi na njĩra ĩna magigi. Ya jioni ya saa 5 alikutana na wakora na akaweza kudungwa kisu masaa ya saa 5 ya usiku. Sasa sisi tunahuzunika sana kama wafanyikazi, na si ndio watu tunaendaga hiyo masaa juu kama huyu mshukiwa tunasikia ni mtu anajulikana, ni mtu amekuwa akifanya hizo vitendo na ni mtu tu hapo wa mtaa, amekuwa akishikwa na achiliwa, na tunasikia last week ndiye ametoka jela tena, sasa amekuja ameua watu wetu. Andũ aya matuire itua rĩa kũrũgamia mawĩra na kũrũrũngana makiuga kũndũ kũu nĩ gũkoretwo gũtarĩ na ũgitĩri kwa ihinda iraya. Na ni kama hiyo ofisi ya chini imeshindwa ni kazi. Sisi tumekuja huku tuone kama kazi labda itafanyi Mr. Bonga sana, lakini ukijana amekufa uchungu. Juzi piga mtu kisiwa roho na ya shingo. Hivyo tu na mezika baki hapo na akamwachia pesa akaenda tu na simu. Maafitha a borithi nĩ mekĩrĩte mũkonde atĩ mwĩkũĩrwo wa gĩko gĩkĩ nĩ mũndũ ũĩkaine na arakoretwo na thikũ o nini tu arekererio kuma njera. Haki lazima itendeke. Kufikia usiku jana hatakuwa tumejua ni nani amefanya hiyo kitendo. Lakini kupitia juhudi zenu nyinyi wale mko hapa na wengine ambao hawajaweza kufika hapa, tumejua ni nani amefanya hii kitendo. Ni jailbird, tunaambiwa ametoka jela haijamaliza hata wiki moja. Ni siku 3 ndio ametoka prison. Siku 3 ndio ametoka prison. Nao atongoria a matũra maugĩte atĩ rĩrĩ ti rita rĩa mbere mũkũĩrwo ũyũ gũkorwo agĩtabania gĩko ta gĩkĩ. Bamĩrĩ ya mwanake ihũrĩtwo nĩ ruo rũingĩ na maithori nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ maabitha a borithi matigĩrĩre kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩekĩka. Haha nĩ ũndũ wa mwana wakwa gwĩtwo Joseph Mwangi Karugo oragĩtwo na gũthecagwo kahiũ. So niĩ no hoe thirikari yoe sheria. Wednesday tulikuwa naye akachukua kura, nikamwambia enda laminate. Leo alikuwa kuje kwangu. Asubuhi nikakutwa na vijana wakaniambia brother wangu hayuko, ameshakufa. Na alikuwa ametoka kutafuta, anafanyanga kazi ya makanga. Hata alikuwa aende shule asome, venye alipata ID, alikuwa aende ongeze masomo yake, alikuwa ameitwa Chuka University. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi. Kũgena kuonia atĩ rĩrĩ aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Olkalau mathiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mũmbunge wao David Njũgũna Kĩaraho. Mũingĩ wa gĩcigo kĩu morĩtio kũhĩmbĩria thayũ na ũiguano na gũteanĩria ũteti wa irumi ũtarĩ na ũguni. Mũnini wa President Kithure Kindiki na kĩhĩri kĩa atongoria oigĩte bũrũri harĩa ũkinyĩte ũrabatara thayũ nĩguo tabarĩra nyingĩ ihote gũkinyanĩra. Marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa hamwe rĩa kũririkana mũmbunge Kĩaraho rĩrĩa rĩtabanĩtio mũciĩ-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Gacwe kũrĩa mwena wa Olkalau. Atongoria matiganĩte mahinyĩrĩirie bata wa ateti gũtĩa magongona ma mũingĩ ta mathiko na kũhe kanya arĩa maracakaya. Munini wa President Kithure Kindiki, mutongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa na angĩ maugĩte gaka nĩ kahinda ga gũtungatĩra mũingĩ no ti ũteti ũtarĩ na kĩguni. Sisi watu ya mlima tusiwe wakumbavu.
Tusiwe watu wa kufanya mambo ya ujinga ati kwa sababu ya siasa tunaanza kuvurugana. Unasikia iko harusi, unavuruga harusi ya mtu. Wewe sio unaolewa, wewe sio ndio unaoa, wewe sio nani. Harusi ni ya watu wengine. Unaenda hapo unaleta kierere mpaka unavuruga event ya mtu. Unasikia iko Masakaya, badala ya kwenda huko kulia na familia na community, unaleta kimbelembele, unavuruga. Hiyo pepo mbaya ya kuvuruga, hiyo tunataka ishindwe, and this place should be an organized place. Amutongorie tuige thayo, tuige wendo uria Ngai endaga tuikare naguo na uria muheshimiwa Kiaraho angirendire tuture naguo. Mheshimiwa Kiaraho arari na soft power. No soft power ndigambaga, nditiaga, ndiri irumi, no maundu make mothe ni marekikaga in a perfect way. Maritie marigongona-inĩ rĩa kũririkana ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Olkarau Njuguna wa Kĩaraho gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Gacũe Olkarau, kũrĩa mamũcakaĩte ta mũtongoria njamba na ũrarĩ na kĩoneki gĩa gũtungatĩra mũingĩ wa Olkarau gũtarĩ na mũthutũkanio. Meranĩire gũtwarithia na mbere kĩoneki gĩake gĩa gũkũria gĩcigo kĩu kũhĩtũkĩra tabarĩra itiganĩte cia ũkũria. Tukishikana shida zetu tutazitatua tukiwa pamoja. Tukigawanyika, haijalishi tuko wangapi, if we are divided we will not be able to tackle our problems. Kwa hivyo naomba tukae kwa amani, tukae kwa upole. Mashindano iko ya siasa, hiyo ni kawaida. Mambo ya mashindano ya siasa, that is normal. The people who are doing great things quietly, they know bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. And these are the leaders we want to emulate. Na nĩo tũrenda na ciana iria ciĩ thutha witũ ci emulate that kind of leadership. A leadership that is not bragging, a leadership that is quiet but transforming lives. I pray that wĩra ũrĩa Kĩaraho aranjĩtie wĩra ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere. I pray that mũndũ ũrĩa ũkuoya gĩtĩ kĩa Olkarau ũrĩa mũgũthura nĩ mũndũ ũkũhota kũrutithania wĩra na thirikari. Ndĩmwĩre mũtigetĩkĩre siasa, our own selfishness. Andũ arĩa mangĩenda kũrehe maũndũ mao mecirie nĩ hĩndĩ mekwenda gũ prove a point to another person. Inyuĩ nĩ nyuikaria gũkũ na mũikari mũtigĩti na nĩ wamenyaga kĩ nĩguo andũ aitũ. Atongoria meranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũingĩ wa Olkarau rĩrĩ meharĩria ma gũhaurukia mũmbunge wa mathiĩte na mbere igongona rĩa mathiko rĩgĩtanywo gwatabanio mũthenya wa Jumaa kiumia gĩũkĩte. Ngiriboti ya Inooro TV kuma itũra rĩa Gacũe Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho na riboti ya Peter Mwangi nĩ tũkwamba kũhumuka nayo tũtagũcoka tũcokererie ndũgathi kũraya. Kiugo gĩa kiumia gĩtheru ũkĩreherwo nĩ Rurumuka. Kiumia kĩa iriũkĩro, muoroto ũrĩ nĩ ariũkĩte. Ihiga nĩ igaragarie, kaburi karĩ ũtheri, gĩkuũ nĩ kĩhotetwo, Kristo arĩ muoyo. Ũyũ nĩguo ũhotani witũ, ũyũ nĩguo mwĩhoko witũ. Haleluya, ti therũ nĩ ariũkĩte. Magaraine ya kilima kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuku yao. Emelok na nana lelelek yara talale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Karibu
Karibuni wakulima kwa mkutano wa leo. Nimewaletea daktari mwenye atatufunza jinsi ya kujitengenezea dawa ya kupalilia mahindi. Kutengeneza Karobosta special ni rahisi sana. Unachukua hii, unachanganya na hii. Unaona iko na haya fenete ya kwekwe. Unaweka kwa hii. Makosa imefanyika. Tukahenio hudhira Kolopa kulimira mbembe ciaku kimera giki amu noyo dawa nginyaneru. Kolopa ikoragwo na hinya maita matatu, yomagia nyeki, ria na thangari na ihenya muno na igatiga mbembe ciaku itherete o wega. Hudhira mililita 100 tu hari bombo ya lita 20. Kolopa 300 OD kuma Osho Chemical. Kai, ni thank you. Nikuhe muthuri mwega na kondwa rubaru rwake. Nigetha riu turamataga indo iria ciothe ugutuhe. Tarorayo riu ni mugunda wa Edeni. Oti mugunda wa Edeni. O ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi, riu ni mwakinya kuria kuo. Ogo muraiguite ni muona niguo kuhuana. Mai na thitima ni muona ciekuo. Nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea. Na barabara ya mino irako ikugerwo hakuhe na mugunda. Na broti ici cina ready title deed. Thogora ni kuma 499. Wakorwo na kiuria ukate gucokerie ukionaga. Tuhure thimu namba 0704 000 kana tucereka Makis Naivas Building 3rd floor office number T7. Kupika ni sherehe daily. Welcome Choosy Mix. Welcome Choosy Mix. Uthira Roycom Choosy Mix hari irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Roycom Choosy Mix, pika kama wewe. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ ngeithi cia president wa kana Uhuru Kenyatta na ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ ũndũ ũtumũrĩte ũteti wa bũrũri na mũno makĩria gĩtarũ gĩa gatagatĩ athathaũri a maũndũ ma kĩũteti makiuga atĩ ũũ nĩ ũndũ mũbange harĩ itari rĩa kura cia kĩrĩma kwĩgitĩra. Nona gutuika eri aya matire maraumira na kuruta ndomireri ya hamwe uhotekeku wa aya eri kunyitana nitumurite dereti mena eri ya kiuteti Toria Boni Wathuku aratariria Maria mahanekire mathiko-inĩ ma seneta wa mbere wa kaunti ya Kirinyaga nimo macenjetie nĩmĩ cia ateti kĩrĩma-inĩ ona nja wa kĩrĩma gĩko gĩa president wa kana Uhuru wa Kenyatta makĩgeithania kĩng'ang'a-inĩ na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua na kumana na ngeithi cia ateti a thirikari makĩoneka kwaga kũiganĩra ĩndĩ arĩa marĩ mũng'ethanĩro-inĩ makĩoneka ngoro ciao ciĩna gĩkeno kumana na ũrũmwe ũyũ na kũringana na ateti a ikĩro ngũrani makoretwo makĩũria kĩrĩma kwaria na mwaria ũmwe na nĩguo mahote kũgitĩra mũigana wa kura makiria ma milioni 7 iria ABC ikoretwo igitanya kwandikithia kĩrĩma-inĩ. Mount Kenya yothe kuma east to west muhakikisha ni mwacokanĩrĩria nyũmba itũ gũtirĩ kura na ĩmwe tũgaikie gĩkabu kĩa nja. Nĩmũkwenda Nikiti manyitane na Uhuru wa Kenyatta. Nĩmũkwenda mekane matuĩte kĩrĩma matũmate. And to the people on the front row. Honorable Karaba in his grave will want to see this. Na kũringana na athathaũri a maũndũ ma kĩũteti rĩu ngeithi ici nĩ igũkorwo ikĩgarũrĩra muonere na mathabu ma ũteti makiuga atĩ president wa tene rĩu nĩ agũkorwo nĩ itemi inene harĩ ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ arĩa megũkorwo mena andũ arĩa mangĩ benefit kana ũrĩa siasa ici cia Mount Kenya igũkorwo igĩthi nĩ igũkorwo mũno igucĩtio na mwena wake na andũ arĩa magĩkorwo makĩdefend mũndũ ũgwĩtwo president wa tene tondũ nĩ akĩrĩ ho na nĩ akoretwo akĩgera maũndũ-inĩ maingĩ no makorwo siasa cikũrora mwena ũcio ũrĩa arĩ na kuona atĩ president Uhuru nĩ akorirwo akĩũria gĩtarũ gĩkĩ kwa gweka mahĩtia ta marĩa mekire gĩthurano-inĩ kĩhetũku itemi rĩake rĩgĩtanywo gũkorwo rĩna uge ona makĩria. Munyitane no wadiraigua ground munyitirire no wadiraigua no tatinie gutire kiracaria oya mwathura ri irakorwo hari Israeli no gutire na thina ni niguo no wetia ni horo wanyu ni matongoria
Naona hii watu ya Kasongo pale Ikulu wana shida hapo mikutano, wakisema ati Uhuru Kenyatta rais wetu hawezi fanya kazi za Rigiji. Mlijua namna gani? How do you know? Let me tell you Kasongo, wewe hujui sisi. Maugite ati kuona ati president no age kumira kuhura uteti mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ukorwo muharine wa mbere hari gwikira mayo uteti wa urumwe wa kirima na njira nene, akioneka gukorwo na ndathimi cia Uhuru wa Kenyatta ngarine atirike Rigathi wa Gachagua kirima giothe gigakorwo kimurumiriire na ithuĩ riu twi thutha Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua no weturorete acio manyitana ne kuonania kirima ni kianyitana ringi. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango akiuga ati urumwe gatagati ka Uhuru na Gachagua ni ugukorwo kiheithia gitio kura cia kirima hari uteti wa gibũrũri, na kuna efforts ya kunyitanithia atongoria mothe makuo mwena wa kirima nikira tugakorwo tuna mugambo umwe. Ririkana ni gukoretwo kigua Rigiji akiuga na aciange makiuga mariruta mundu umwe presidential candidate twitua ni marienda mundu aratika mundu ena uge mundu angemeikaria thi niketha akorwo kuna bandu batekorwo andu makiguana agakorwo niwe uramera baba kuthio guti mundu ungi anakorwo ena position kana nge position ye tiga Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na nikio rucio tutigaga gukorwo tuna thina, tutikaga gukorwo tuna ngarari nyingi, nikio rona Uhuru wa Kenyatta akimareta bamwe na no citigo muico ndingenda kumwira ukiuna mibango nginya kureta atongoria ange makuma kundu kungi gutiganite miena ingi ya bururi amarete bamwe. Muikariri gito wa kiama kia Jubilee kaunti-ini ino ya Kirinyaga Mũrĩithi wa Kang'ara akiuga ati ngeithi ici ni ikuongerera urumwe kirima-ini hari urumwe wa bururi, akiuga ati giki ni kionereria kia mwerekera mweru wa kiuteti na kuria ugite ati ni gukorwo na micemanio mingi ta ino igiteithĩrĩria uiguano munene ona makiria wa atongoria aya, tondu ithui andu ni akenu na rurire ni rukenu ni undu wa kurete President Uhuru na deputy former president kuma Ingatiro na kuma 2022 kuma Kasarani matire magaithania na ndamekire history na history ni gutura ati ndamarete bamwe Mount Kenya na Kilimanjaro ni cianyitana koguo mugikuyo bariari ndimere riu matige kumaka ngaithi icio mucemanio ni turathondekire maikarage magicemanagia othe mothe kenda wa ikumi ni ati ndama cia kiuteti igitindika gwa ithabu-ini ria urito wa ndama cia gitaru gia gatagati ndungiaga kwarĩrĩrio. Riu no maitho mothe magukorwo makirorera uteti uria ukorwo gitwarwo rungu rwa Gachagua na Uhuru na aria makoretwo makigucia miena itiganite no riu maragucia mwena umwe. Kurumirira ngeithi gatagati ka president wa kana Uhuru wa Kenyatta na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni undu uria thathauria maundu ma kiuteti maugite ati ni gukorwo gicenjia uteti na njira nene gitaru-ini gia gatagati na bururi mugima na undu uria maugite ati ni gukorwo na mierekera mieru. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho Boni. Mĩhang'o ya gũtambũra mĩĩrĩ ya andũ 10 arĩa makuire wa gatano mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kariandusi Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru no irathi na mbere nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Gilgil. Gukinyania riu mĩĩrĩ ya andũ 5 nĩ ĩtambũrĩtwo nĩ bamĩrĩ maya magĩthiaga na mbere. Rũhonge rwa NTSA nĩ rũrugũrĩtie virigiceni ya gũthũrima ũkinyanĩru wa ngari cia ũkui wa mũingĩ iria irĩ barabara-inĩ nene ya kuma Gilgil gũthiĩ Nakuru. Toria Kate Muthoni aratarĩria. Nĩ mũtino ũracũngĩrĩirie kĩeha na maithori kũrĩa rĩu bamĩrĩ cia arĩa marakuire itigĩtwo na gĩbarũa gĩa gũtambũra o hamwe na gũthamia mĩĩrĩ ya endwa ao kuma nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Gilgil. Tunatoka Mwingi, tunatoa mwili hapa Gilgil tupeleke mochari Mwingi. Imekuwa stressful, tedious na heartbreaking. One, we are encouraging drivers to be cautious on speed and safety. In case there is breakdown, then they put the safety measures. Tunaweza sema about the road ni to encourage the government to expand the road ikwe do carriage. At least upate kama gari imepata
breakdown inaweza kwa mbali na unapata theater vehicles zinaweza access the way. Mushine kwa Daniel Wainaina wa ukuru wa miaka 47 na uria ni ithe wa ciana 4, family na arata matigetwo makimucakayana kuririkana miario yao ya muthia, na ni thutha wake gukwira mutino-ini ucio agithie kungetia family yake mwena wa Bahati aumite Nairobi. Dani ni twawasirianite nake muthenya wa Friday na akinjira ni guka hwaini, na riria gwakinyire thaa 1 na dakika 10 akihurira akinjira ni uma Nairobi na Westland, ngimwira gwikinya thaa 4 gukorwo nyumba na tugikimweterera. Kuguo riria ndonire thaa 4 ni yakinya na ndokite na ndahurire thimu, niho ndoire ikinya ria kumuhurira thimu, na riria ndamuhurire thimu yake ndioirwo. Accident iniyo ni arikitie kuguthwo githuri na mutwe haha thutha no ndarathukangite, uguo tigo githuri kirahehenjekete. Mwana witu na matanya maitu tungiri onake ono ndo wedi Ngai na accident yo gwikika. Koro accident yo dinekika tungiri na Dani witu ha makinya manini kuma taunini ya Naikuru turaigira mushini uyu uria naguo utigitwo gicaka gikuo kia mwana wa Jonathan Alisa wa ukuru wa miaka 20 uria rathomagira uwalimu university-ni ya Kenyatta. Tulimtafuta, tulianza na PGH but she wasn't there. We later went to Gilgil only to find out that she was no more. We've lost a star. Tumepoteza nyota ya familia. Inatuma. Maya magithiaga na mbere, ruhonge rwa NTSA ni rurugurite frigisheni ya kwetana na matatu iria itarakinyaniria ikiro na iria iragarara mawatho barabara-ini ya kuma Gilgil guthie Naikuru, kuria ngari 18 inyitetwo na mahitia na matereba acio matanyitwo gukinya igoti-ini kiumia turorete. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Moriaga, Jetagwo Peter Gichoki, Chairman, Top Carers Kenya. Eneo aikari aige agoko Juja magorete migunda na Top Care. Undu oyo okinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title na ihenya. Top Care Lands, Top Care Ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara goko Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Muikari wa Murang'a County, uri mwega, happy Easter. Uyu ni Grace City MCA wa Kanini na muhuraniri wa gitikia mubunge mutumia Murang'a County. Mabraini maya turi magukungwira gukua na kuriuka kwa Mwathani Jesu, kamwendithiria gikeno, thayo, urumwe na twaikare twendaine. Hamwe noguo mwaka ukite 2027 twina githurano, twega tumenyerere kura citu na aria matoete mbeu njithi tuoe na tukaikia kura na wigiririki. Kwa
kwegera thire wa mehia ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *277#. When we look at the MOH270, urakora hypertension, riu igomeire andu aria nini. Kuma kugura mbegu, igiakinya guthi transplanting tuhande, irimirwe ekure, ndingithie more than 5 shillings. Niĩ ndirona mbeca ciakwa thĩinĩ wa save. Ndĩracigire hau mũthenya wa ira. Cirarĩ milioni 2.5. Nĩ ngatho na tukiingira thiini wa iharo citu ni ati kirabu kia Murang'a Seals no githite na mbere na gwetha uhotani rigi-inĩ nene ya KPL thutha wa kuhotwo rigi-inĩ ni kirabu kia AFC Leopards na bao 2-0 hari ngucanio iria ithakirwo umuthi kiharo-inĩ kia Nyayo guku Nairobi. Leopards irinanagio ta Igwe igire utongoria dakika-inĩ ya 53 kibindi-inĩ gĩa kerĩ kuhitukira bao ya Ronald Shichenje guku Hassan Benja akiongerera ya kerĩ dakika-inĩ ya 82 oro gibindi-inĩ gĩa kerĩ. Uhotani uyu ni uteithitie Igwe guthii na mbere na gutongoria utongoria-inĩ wa Gor Mahia kuona riu mena points 55 points 2 thutha wa Kogalo. Murang'a Seals iria ithandikithitie uhotani hari ngucanio 4 hituku riu ehurukite kumagia namba 6 nginyagia 8 na points 38 thutha wa guthaka ngucanio round 27. Na kuko ngeni ati kirabu kia Nairobi United ni gicokereirie kwandikithia uhotani rigi-inĩ ya KPL thutha wa kuhotana Shabana na bao 3-0 hari ngucanio iria ithakirwo umuthi kiharo-inĩ gĩa Kasarani guku Nairobi. Nairobi United ifungirwo bao ya mbere ni Duncan Odhiambo dakika-inĩ ya 28 kibindi-inĩ kia mbere ni Michael Karamol akiongerera ya kerĩ dakika-inĩ ya 10 thutha ucio guku Mustafa Kiza agifunga bao ya gatatu dakika-inĩ ya 95 na bao ici ciaiganania kuhe na boys uhotani uyu na thutha rekodi ya kwaga kwandikithia uhotani hari ngucanio 4 iria thakite na hau kabere. Uhotani uyu riu ni utandikite kirabu giki nginyagia namba 7 hari points 38 thutha wa guthaka ngucanio round 23 guku Shabana ikiharuka nginyagia namba 5 na points 43 thutha wa ngucanio 27. Anaanza kwa haraka kwa Mustafa Chiza. Nĩ ngatho mũno makĩria hau nĩho tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ makĩrĩrĩmbĩ ma thaa ĩmwe mangĩ nĩ wona ciĩhanda wega thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũra Wanyũtũ mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari ĩna mbere na kwĩrorera Inooro TV.